Makĩria ya nduthi 100 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩcio ciyĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6, ciĩko iria ciĩhĩrĩirie taũni-inĩ ya Murang'a, Mukuyu na matũra marĩa marigicĩirie. Na nduthi yakwa iyirwo kwĩ mũthenya wa Tuesday thaa 3 cia ũtukũ, harĩa ndetĩtwo nĩ mwanake ũmwe wa acio manyitĩtwo mandware ndĩmatware mwena wa Kĩharũ, na nĩguo makorirwo makĩni attack mena angĩ erĩ mena mabanga, na nĩho mahotire kũnjoha na kũndunya thutha kũgiana nao thutha wa ndagĩka ta 25 ũguo. Atwarithia nduthi makoretwo mategũkoma nĩ gwethana na ekinaĩ aya na arĩa mamagithĩtie thayũ, kũrĩa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ marahithũkĩire erĩ aya na kũmarumia mbara ya ndũndio mbere ya mahonoketio nĩ maabitha a borithi. Na twahota kũnyita aici erĩ, riboti harĩa yakinya iratũkinyia kuma thaa 6, na tũrathiĩ nginya kũrĩa nduthi yaigĩtwo kũrĩa gwĩtagwo Kĩmbĩmbĩ, na tũrathiĩ tũrakora icunjĩ imwe cia nduthi, tondũ andũ aya maiyaga nduthi matwara Kĩmbĩmbĩ ĩthiaga ĩgatinangio, yatinangio kana ĩgacenjio ĩgatwarwo he nduthi ĩngĩ. Ũmũthĩ naguo mwĩkũĩrwo ũngĩ ahithũkĩrwo mwena wa Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nduthi cia kũiywo. Nao andũ a boda boda tũmere ona andũ manyitwo suspect matikahũre, tondũ moraga tũtingĩona information nĩgetha tũhote kũnyita andũ acio angĩ, tondũ of late andũ nĩ maiyĩtwo kibikibi na kũrĩ cases andũ a boda boda manyita suspect makoraga. Ona gũkũ Murang'a marĩ kuo arĩa moragĩtwo. Koguo tũrahoya andũ a boda boda matigatikage law into their hands. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Kemboi Kimaiyo agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte mecemba gwethana na arĩa othe magwetetwo magĩkuruhanio na njama. So we urge all of them, when they get a suspect or when they see the police intervening on some issues, they give the police ample time so that they can deal with the issue at hand professionally without causing more harm to the public or to some suspects. Maybe a suspect is a suspect. If he may be taken to court and declared innocent. Na kama ungeua hiyo suspect, ungekuwa umeua an innocent person. So we urge all of them that let us cooperate. And we urge the members of the public again to not shy away from giving us information concerning certain issues of security concern. And we shall act swiftly. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.